Kĩrĩro kĩa endia ma mũthanga rũtere-inĩ rwa mũgũnda wa ĩka 50 ũrĩa ũtũrĩte ũrĩ kaburi ka mũingĩ itũũra-inĩ rĩa Gatitũ Thĩka ũkĩenda kwĩgwatĩrwo nĩ onjoria kĩũmbe athatũ arĩa kũratuĩka marauga mũgũnda ũyũ nĩ wao, ĩgĩtĩkĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Alice Ng'ang'a na atongoria angĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ makiuga gũtirĩ mũndũ ũrĩ na rũtha rwa kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ amu ũtũrĩte ũrĩ kaburi ka mũingĩ. Niĩ ndĩmũĩ mũkĩambĩrĩria gũita rori nini na nĩ ndĩmũĩ nginya mũkĩneneha, na inyuĩ mũtiraiga atĩ haha nĩ hanyu, mũraiga atĩrĩrĩ, so long as nĩ ha thirikari, mwambe mũthiĩ na mbere nginya rĩrĩa thirikari ĩgakorwo na bata na mũgũnda ũrĩkũ, ĩtiguo? Mũmbunge ũyũ augĩte ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ya Kiambu na rũhonge rwa waki wa barabara KENHA mekũhũthĩra mapu cia tene cia mũthubarĩ nĩguo kuonania mĩbaka ya mũgũnda ũyũ na nĩ waũ. Wona wathiĩ kũrĩa gwa Kanjũ kũgũra indo, ta roraga wega, toragia mabu ĩrĩa ya tene ĩtagwo mother title ĩkũ, nĩgetha ũkarora wega ndũkanoke kũgũra indo citarĩ nje, nĩguo kana tiguo? Atongoria aya merĩire mũingĩ wa Gatitũ na onjoria ma mũthanga atĩ mekũhũthĩra njĩra ciothe iria mangĩhota kũringana na watho gũtigĩrĩra ngucanio ĩno nĩ yatuithanio. Nĩ wega thirikari ciũke macinani, KENHA yũke ĩkĩre beacon hao tũmenye kũu nĩ kwa barabara. Kuma hau na ithuĩ county government na ithuĩ tũke twĩkĩre beacon haitũ. Rĩu kuma hau nĩ tũgacoka kũrania atĩrĩrĩ, no wĩkwo ũngĩ. Na ithuĩ tũkũrora mwena witũ harĩa ũkinyĩte, tondũ mũgũnda kwĩ harĩa ũkinyĩte ũcio marauga, na tũgĩthiĩ gũcira nĩ tũkũhota gũteithia andũ aitũ ta thirikari ya Kiambu County ĩgĩtongorio nĩ gavana witũ wa Matangi. Mũgũnda ũyũ ũrĩa ũtũrĩte ũrĩ kaburi ka mũingĩ ũtuthũrĩte ngucanio thutha wa kwĩrĩkana kũrĩ na onjoria athatũ merĩga kwĩyumĩria makiuga mũgũnda ũyũ nĩ wao, magĩtiga aikari ma matũũra maya na wagagu kuona aingĩ nĩkuo mathikaga endwa ao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.